mbere yakwa ni ndekire o. So kufanya hivi alafu mwisho ndiye akajitoa uso yake sasa. Ngiona niwe. Hey. Ni kiroto-ini. Ni ukira kona ni mundu arugamite mbere yaku upper half ejaga. Nona so agioka gwika atire agioka kulivini ndekire o ndianona. So nikafanya hivi. Nyundo nione ndianona akijilivil uthio ngiona niwe. Hau ni odagorio surprised. Ni vision urona kana niki? Ni kuonia mutungatiri ucio ri iyo madhabau natumikia uronio mahoya-ini kana witoro we wahoya ri ugakoma. So ni itakiu nikio gitagwo vision is a vision. So iyo ingine ya pili akanitumia ukirivirwo ri ukiona niwe yengere ni after kuhoya nyina agikoma hau giti-ini kuhoya ri donile wega vizuri sana, ni alinigonga sana vizuri sana. Ni ndio ramendaje kumenya maundu make akidomira we na mutumia wake me inert makiona na kimwiri. Riu hau ni odathire ngicaria mutungatiri umwe intercessor ni ukuona na makiona na kimwiri. Niona kwanza ndeikarire ungirora ni undu bari cigicacire na ndiramenya iruma nako nie ndarugamire ugo ngirora na ngiona life niwe na mutumia wake. Hau ni odathire kumuthikiriria na ndamuforaga nginya even teachings yake na kina ndoi na maundu atacio. So hau nio dakinya hau ri makianja kuhura biathara. Nie ni ndendagia mokaga spiritually makoya mbeca icio. Ni ndendia kila kitu na ngithie na ndathie kirine drawing hakuna kitu. Ndare hinge duka joki mirango ria mundu acoke mirango agithie handu ni ndendia ndatiga kindu ta ngiri kana ngiri 3 hukiuka ni ngiri 1 na kazi kanza kwenda chini. Ridi hau ngihoya ri hau ni ondigagwa tutamtumia nyuki na ngecire ta muthako ri the following day icinjuke wira-ini ngidahinga murango ngatumirwo kinyesi hau wira-ini. Thank you, karibu sana thiine wa tafarira itu ya muthenya muthi na tugacokia ngatho cia manyamo ni tondu wa gukorwo kiri hamwe na ithui. Kwina mugeni wa tucerera guku Standards Haven. Ni ruoka Standards Haven hindi ingi? Shandiriga. Muranga tauni? Ni njiriga. Ugathie ku? Gucera tauni ugu. Ni nditi wokite? Nditi ciaku athia naku? Bari. Na kau ke bebe mwea which is still okay. Mundu ni hebunda yake hari ekwenda ni uri twiragira ni ndimwiragira kaingi na ngaigua kumiririo na ngaigua ndaga hinya. Riu ri ndugitugeithie twire maritwa maku na kuria umite ni tugukena. Mwiroreri kwa maritwa ni Purity Wangithi munene kuma Kirunguya na ngaigua gucokia ngatho ni kunyitanira na ngugi muthenya wa muthi ngigeria kwiiturura kana tukigeria gucaria solution ya maundu aria magikorwo magithumbura na maundu aria ngoretwo ngigerera. Twanatungana nawe hindi ingi? Aca. No atungana rita ria mbere? Wona atia? Ndaigua gukena na gucokia Riu thank you Purity kwa oigo ciarirwo Kirunguya? Njarirwo Kirunguya. Ku ni ku kurererwo? Kurererwo guthomera maundu mothe. Kwanyu murigana? Turi andu 8. Mutumia ucio ni ageretie. We wina cigana? Ndina kamwe. Ndugitigitie thabari rere muno. Ni nene. Ukiwaja mari gaciana 8 10 11 nginya kuno kuringa 16 Ngai arathimia maitu bitu ni magererirwo ruingi muno tubacokagiria ngatho ni tondu wa uhoro ucio. Riu we wakigana kwanyu? Ndi wanga mugwanja. Thutha gwa corona mangi meri manyini. Agieri kundu kiri wa gatandatu. Ndi wa gatandatu. Riu ni uguthoma? Ni guthoma ngithomera St Joseph Primary School Kirunguya na high school ngithomera ni ukurikia class 8? Ngirikia class 8. Ni ukuna marks cigutwara handu? Na ngigia marks si andwarire handu hetao Kiaderi Secondary School. Kiaderi Secondary Muranga? Kana ku? Kirunguya. Ngithoma ngirikia form 4. Ngirikia form 4.
hau ngigia monks. Wale boarding school? Yari day school. Okay, kiendeli ni day school. Yari day school na ngirikia. After kurekia mundu anyitagirira mucii ngithi computer classes. After computer classes hau ni mundu aciari mweraga mundu riu witindike riu kuma hau ku wendwe kire kothi ndekire riu ugucoka warikie computer packages uguthie ku ndathire ngikorobia teacher in a certain private school a Brightfield Academy au niho ndenyitireire for the time being alafu ngiumagara ngiuma na guku tauni ukuma ku wikare miaka igana wikare hindine muno guthomithia ndeithomithirie about 1 year and a half. Okay, 1 year and a half ugucoka we decide kuma decide kuma na ngioka na guku tauni ni gwicereria woka gwikate guku tauni tauni ndokire ki biathara ndetiro biathara kuruta biathara cia M-Pesa na computer na supermarkets na hau niho ndambirie muturire miaka ino yothe ndigwa ta wonete mundu wa gukwenda ni ndonire wiki ndikarakara warikie form 4 ndarikie form 4 diari no ile tu ya urenda kuga wi form 4 guti mundu wekite undu aca wari no thingu tondu undu ucio undu betago thingu ndari no thingu no horeri ugucoka guthii atia ngiumagara ngiuka ni ndacemanagia na mwanake tukimenyana nake tugikarania hanini arafu guikarania ku nyumba kuoyana kuno jugire ni kuoyana ndo tutianaeka uhiki kana ni mwahikania so tukio marutana nake ku mwanake uyu mawira-ini tukiruta mawira kagio so tugikara nake nituikarie nake let me say about 3 years na hau ni ndarathimagwo na mwana then ni mwahikanitie kana twahikanitie na things happened na ni guthie kuga kwanyu ni akuhikia ni ugire uga tugikara about 3 years let me say 3 years na things happened na tukidepart ways maundu mwakiri maritu mu matumire mutigane mari marito no wende kuga ni mariku na nikio dia ni atia gwathire ketha tutigane twokire tukioyana tuyuka tugikara guku kagio na kanitha ndari otore mundu magaraga guthie guceria ngai makeria we wathia kandereiro kanderiko ndereiro Catholic Church mitha ciothe wikira maundu mothe no ikinya handu ngiuga tiga nyumagare tiga at least ngigwa ndenda kumenya ngai no jehere witikio-ini uyu tiga thie ngerie handu hangi guthie more deeper to this tondu we kuringana nawe mugatoreki no igwa ndurikiire ndirikiire ni uhoro gutuhe haha we koru ni turathi once in a while but after 3 days ngigwa bado resistance ya kanitha ucio so all of a sudden ngigwa the resistance wa kanitha ucio ringi na Purity maikarakarari are married by the Purity was married and etagwo Purity wa Mbui are married na magikarataguo mena issue na muthuri wake so nyondo ndeigira those issues ciao ri koguo no kwigucia ndambire kwigucia na matiathianagia kanitha mabe matindikane so ngicoka nyumba I never knew ndakorire ndi nyumba ndaigirwetagwo ndugatire nitakuja peke yangu niguo ndugire nitakuja peke yangu no ndi no nderire nitakuja peke yangu hau ni hojuka kurealize later jori atirire wambia kwiyariria ndi toro ngigwa tagwo ndera mundu nitakuja peke yangu no ndiana tindanirira ndeigirwe all of a sudden ndekorire kanitha koza ndokiri na kireremo nyingi muno tiga nini gwitwara kanitha ucio riu ngathiaga ku kanitha ucio riu ugithamba no githie kanitha ni muthenya wa Sunday riu ndinathietwe na Purity kana ndinathietwe na bwanake wathie wiki ndathi ndinyika ri ni ndatuika riwa member ku uguo ndathie na tukianja gushiriki na ndo no getha dikire ri ndathire ya mbere ri my brother ni ahurire thimu I have a brother tago Jeremia nyamu ni last born na akijira ikuna issues nacio itasave atakagwo
ena tundu aragerera ena tundu aragerera na kina andu na all of a sudden ri ni undu ni ndirakiona mutungatiri uria arahoyanira ri no ugithio kiugo kimwire ni ngikimwira ndirahetukira giki no my brother kiki au no hanjirire murehe tugishiriki na my brother mugithie kanitha agikwo deliverance mwana aikaraga chagua arabaga na kina andu ni nagiona mwana ni ekatia ni agira na koro sawa so kogo ni aheire encouragement ugituma wetikie nima ino ni ndungata ya Ngai nima ukwina Ngai aikone atiga gupaga wari kwina Ngai so my brother akiuma na githi kogo ni gitigo kanitha ucio ngishiriki na ke problem came jaja konote riu ni ndokaga konote maundu aya bad die after nyumite wikarite kana ni mani donate wiki ikaranga ri guguthia ati ni gutuika mu Kristiano murumu na ngiheo kindu ya ashari ni ndaja kuhasha kanitha eza hasha aika deliverance ke kunyitirira ke uremekaga hau ogwo we ni wekitwo deliverance asa ni ndiye kiti hando ndari na problem okay so ni my brother na problem so ni okani ahegitikia ya answering giaja kuhasha na ke no de haure kuria aziria no ria kwina otacall itago otacall ukithi kuturia maru kuhoya na de ukigwa something kuya kwina odo ote adding up we ukaigwa thamiri yaku irakwira ti kwega ti kwega no ni urigwa hingo cona ku thiini we murakau ndwina that peace wina yani we baratari ku we gwitagwa tu yani we murakaru wina ndona iyo imani ya ndani je unakosa githagathago wina gathagatha gutaramenya githagatha wiki ni kiaki so ka deliverance hau muthenya umwe mutumia yuke na case ya rad issue atunyetwo mugunda na akimwika deliverance ri mutumia ucio ndari hinya ni undu ekaga maguru somehow we nginote mutumia uria aragia hinya ugu niguo ni ndiraga hinya so gikoro confused I stepped back what is happening na hau na ngicoka na thutha ni ngithie ngeikarira thio kuria ndaikarite thi and I never knew what he did akihoera ri kuhingwa hoire akinyita somehow kuria manyitaga andu so kunyita ri ndiane iguo uria ahoera no akindekia andekagiriria kahora onekana ni download andu kunyita atia kunyita gukuoha gukuoha akiri that is kwita gukuoha akiri agakuoha kuho ndoigwire rera kuhoya ndiane igua ni no gudonire mundu arandekereria na guoko na ni life ni life kanitha-ini kanitha-ini na shirika na kina andu kunyita akiri nako hapa juu sasa kunyita akiri fio ri akindekereria ni ni amenya ni ahitia ri andekagiriria kahora onekana ni download no riria ndagarukire kwa shirika ngiona mushirika umwe andorete hau ni ndeigure ndeuria na thini ati kaya hoya atia so warega kuigua uri arahoya niki ashanifunga sasa kuinga matuguo semato ukishikwa hivi you see uremekaga kina andu na mahinya acio so wezi sikia so jo ashakufunika na nyago kunika kiri that is kogo do ndariga go ni ndoririe kai ahoya te ndonie mutumia hau mushirika andora in a way that questioning tagu aramenya uria gwathie na ngire kai ahoera ate ni ndoni ndi neigua so giving ikarathi still diroko ure hau ni odonire ndathie ndejare gigwa sauti kwi handu kwina service thing we call prophetic thing in church na thino wothere wabirie de handu jare ngigwa mundu anjira atirire tware tatukurufu tukiro tume kanitha twita tukurufu so akinjira ngigwa mundu anjira ebu wone hata kuja hapa riu ndarora mundu ni ndiano na mundu ria anjira hata kuja hapa all of a sudden uyu mutungatiri yuka akingeithia na agikatia nina akigira na nditindanirire na I was less bothered because ndamoyaga otafafa wa kiroho despite maundu aria arekari I never imagined maundu ni megukoro worse than they happened kahena tumaundu wabitie kuona tutitwega tukuya behaviors tutwa kwa kujoha akiri kuigwa sauti nitaramenya ngigwa ni atakirwo alafu kuna uria mundu angikurora but let me say de ku kanitha haswa
ni ehithaga muno until one day ngioka tugithii kwari na Ebu twathiaga Ebu mahoya fulani na tugithi mahoya acio fulani ri au niho ani atakire o wega ngimenya kumbe ni uyu ni uturarwa nake so ukwatakira ki kai urakorwo kirwa nake spiritually niwe ahuraga na ndimenye okay ni undu nginya kanitha ni ugaga atiriri acha kushindana na sisi na ndimenye ni ndirero acha kushindana acha kupigana na madhabau na ndimenye nie ndirero ni ndokire kumenya thutha-ini na guti undu ni ndamenyaga ndi hau twikiria twebure na ngiona anjikiria bisha kuya agonire na bisha cia life kana kiroto-ini life agonire na bisha na bisha cia private parts arutete ku ni njui akigona nacio maitho andu angi makionaga njikana ni monire kana matianona na ngimenya niwe eka uguo hau niho ndigire ndugatiriri hey nie ndiamenyaga ni tugakinya ha okay before kinyite hau uguo ri niki wekaga gya gutuma madhabahu ino twike iritite niki wekaga nilikuwa na serve niko serve da serve guys no wahoyaga ni ndahoyaga I was intercessor in that church ko mahoya maku no matumaga twike iritite iritite okay na ni akugutha na mbica ni ahutha na mbica icio sehemu alafu nginuka ndainuka ri no acioire mbica icio ni ile etagwo spiritual wo kuna na kuthinga maitho ketha ndukanuti mundu ucio nu koguo ri tikindu tibisa teno woire uguo ni guguthingana okay guguthinga maitho ketha ndukanuti maundu make na ketha nginya menye niwe ni nditoro ri ni ndaikarite o hau uguo so nikika ngiona mundu ejaga mbere yakwa ni ndekire o so kufanya hivi alafu mwisho ndiye akajitoa uso yake sasa ngiona niwe hey ni kiroto-ini ni ukira kona ni mundu arugamite mbere yaku half upper half ejaga nona so agioka gwika atire agioka kulivini ndekire ndianona so nikafanya hivi ni undu nione ndianona akijilivil uthio ngiona niwe hau ni odagorio surprised ni vision urona kana niki ni kuonio mutungatiri ucio ri iyo madhabau natumikia uronio mahoya-ini kana witoro we wahoya ri ugakoma so ni kiu nikio gitagwo vision is a vision so iyo ingine ya pili akanitumia ukirivirwo ri ukiona niwe yangire ni after kuhoya nyina ngikoma hau giti-ini kuhoya ri donile wega vizuri sana ni alinigonga sana vizuri sana ni ndio ramendaje kumenya maundu make akidomira we na mutumia wake me inact makiona na kimwiri riu hau ni odathire gicaria mutungatiri umwe intercessor ni ukuona na makiona na kimwiri niona kwanza ndaikarire ungirora ni undu bari cigicacire na ndiramenya iruma nako nie ndarugamire uguo ngirora na ngiona life niwe na mutumia wake so ni hau niho ndathire utuko the same night ngigwa mundu aruga maombi matoba makuhera hau niho ndathire ngiceria one of the intercessor etagwo Pastor Rose na ngimuria ati kwanyu ri yule mali nilikuwa nashiriki deliverance sasa ndio gutio twekanite nake we are friends and all that ngimuria atiriri kwanyu ndu wewe itura kihonokio-ini maundu-ini amothe ri kwanyu ri hihi kwina kugithio mahoya mundu akomete ukigwa ku mundu sauti ya mutungatiri fulani iraku mutungatiri uyu arajugithia mahoya nditoro akinjira ku kwanyu iyo ni inaitangwa maagano iyo si kanisa nyine ndendire kumenya na ndianu mathiete kanitha yo ringi ngi pull back juma nduma ri ni ndathire kanitha kushiriki sasa na uyu Pastor Rose ketha andaririe na akiangani agire kafia ndana ndariria somehow na ucio horo ugikinya hau uguo na ngiuma kanitha ngiuga deni foro na undu ucio ugikinya hau nie na kanitha yake ugikinya hau uguo so things came to go to us riria kurari na Rema feast
nini ushirika ilikuwa last year. So niĩ ndauma kanitha nĩ ndatigana na kanitha icio cia kĩroho na nĩ nda relax na ngĩthiĩ na mbere kũhoya ngĩruta wĩra na kĩnandũ. Hau nĩho ndokaga ngĩanjia wĩra ngĩũka I was still praying that time, ndarĩ na wĩra, ndarĩ indoors, ngĩanjia kũhoya. So kũhoya rĩ, ngĩhoya rĩ, hau nĩho ndonirio vision, nderaga ahingũrĩre mũrango angĩhe wĩra. So all of a sudden rĩ, ngĩũka ngĩonio mũndũ fulani, ndonio ngari fulani yũkĩte, na ndonio ngari fulani yũkĩte rĩ, ngĩũka mũndũ ũcio ngiuga atĩ na Swen, so ndecire nĩ my brother by then, hey nĩ aragũra ngari ĩngĩ kana ũrĩa mũndũ eciragĩria nĩ aragũra ngari ĩngĩ kana kĩna ndĩ. After 2 days another friend of mine twaragia nake na thimũ akĩhũrĩra kĩnjĩra Purity wĩkũ, ngĩmendĩ mari fulani. So rĩrĩa ndonire ndathire ngĩona ngari ĩrĩa nayo niĩ ndaririkania ngari ĩrĩa ndonire ngĩhoya, akĩnjĩra atĩ na ũreka atĩa, ngĩmwĩra I'm just here relaxing na ndĩ gwĩcina but kwĩna nyũmba ndĩ nayo vacant, njetereire kũgĩa mbeca njĩke atĩa nyone mbeca cia kwanjia this business. Akĩnjĩra yana no go boost na business tuthi ngore nyũmba ĩyo, akĩndigĩra mbeca icio na akĩthiĩ. Ũtigĩra mbeca cigana? Anjĩrire kwanza anjĩrire it was kind of nake atĩ ndanyuma kanitha, andarire wega is a born again, is my friend. Akĩnjĩra ona nyuma kanitha na ndigwa na nĩngũkũrathima certain money uthi wanjie biathara. Ngĩmwĩra ni sawa, but hii pesa ngakũhe Monday after ndathi church Sunday. Ngĩmwĩra ni sawa, na niĩ ndakĩrĩ kanitha all of ndari kanitha nake we kawacokire guthi kanitha ni hindi ingi kuhoya nyumba ahoyagira nyumba nake ni athia kanitha isijivenye inaitangwa hiyo kanisa yao. So agioka after Sunday agioka akizira 7,000 ati nderirwo nguhe ngiri mugwanja na ni duka uanzie na hizo. After that 7 irugamagĩra the completion ya kiria. So nio ndoire all of a sudden ngianjia biathara na biathara ikianjia kublossom very fast in a way that customers ko move ni ndacicokagio guciarithania mbeca kiki. Hau ni ori bara riu ciambirie completely ngiona inye ayandu matigana nani uri wari nyumba ri ndwari na thina no ri wambiria biacara ni mambiria bara nawe no ne ndiga gwandu maroka kuni attack andu maratheka marajuria ciuria magitheka no ndokira ndiraririkana anything kayo ni andu aya riko hasomuka goti kuna siku nakumbuka anything. So no ndoka kwa biathara imutungatire ngianja kumuona riu life and direct ndaje ukakumuona ndajiria kumuona ndi nyumba ngona kira yake yahituka rimwe nitamiuma thutha nita spirit giake kiahituka spirit yake kiahituka rimwe nie ngamuma akona toro nie ngathie ngakoma akoroni ta thainya ngona spirit yake yahituka na ni ngakiuma thutha bride nie ngathie ngakoma na ndi wira-ini njikarite ngona ni andu Mahuthagira ngamaroma majini na kinake ngona ni maumira mena mutumia wake me hau makadrogo kahigo hau niho ndokaga ngoya ngajia guthikĩria mutungatĩri apostle hau niho ndanjirie kumuthikĩrĩria na ndamuforaga nginya even teachings yake na kina ndoi na maundu atacio. So hau niho ndakinya hau ri makianjia kuhura biathara nie ni ndendagia mokaga spiritually makoya mbeca icio ni ndendia kila kitu na ngithie na ndathie kirine drawing hakuna kitu ndare hinge duka njoki mina gore mundu acoke mirango agithie handu ni ndendia ndatiga kindu ta ngiri 2 kana ngiri 3 hukiuka ni ngiri 1 na kazi kanza kwenda chini. Rĩu hau ngihoya ri hau ni ndigagwa tutamtumia nyuki na ngicire ta muthako ri the following day icinjuki wira-ini ngidahinga murango ngatumirwo kinyesi hau wira-ini ndirakwira marire wira ucio ugithira igikinya to a point ndakoro down na nikajua ni wao. After there ndaumire protein ni ongimorira haswa ni hoire ni nogire na ngianjia kumorira ngithama protein ndari ngithi protein ingi
na ndathi plot yengere hau ne okaga kwina kireno ya rutagwo kwina mahoya ya mokaga kurutwo. So wakati niliomba ndahoya ri niko mahoya ndahoire hau niho ndokire mokire makeni attack o wega mutungatiri ucio mokire makenyita kuzururia akiri gikata mundu apaka they made me to go to the hospital whereby I was not supposed kuthie thibitari-ini githigitito ndagitari makiuga akuna but it's kind of a spiritual attack. Na all of a sudden gicoka ya mucie na ndia bado ndiamenyaga ni ndatigania na kanitha koguo ndiramenya ni wara ni foro na ni wara holithia bara ici ciothe. So ngiuma thibitari gicoka mucie sasa nyumbani kodo it was so shameful a situation whereby imagine yari so shameful ni undu nginya twelago mwana aururaga na marapas ke mahana giko ati mara ni majiria we ni gukumaka no mena sauti we ni gukua maundu yari so shameful. So na ngitwaro thibitari na hata sikuonekana kitu na arafu gicoka mucie ngigia friend of mine ayuka kinjoya na arafu ndio ikarakara ngacoka kagio ni undu wa mwana cukuru. Ndacoka kagio ri nyomokaga makani attack ringi mani attack githama nyumbere bad no ni ndiramona nyumba maybe before this na brand mirror for the sake of you ni todo adra matarata ku understand life is very spiritual and whatever she is saying rally horo wigi wa spiritual battles iria akoretwa akigerera physically no wage guciona but they manifest in one way or the other. Conversation ni rathi na brand maundu mari akoretwa akigerera thini wa spiritual life todo tugutuga life is spiritual rumani bare iria akoretwa akigerera in a spiritual realm but sometimes they manifest kire ugoriga ati andu ane maramumbirira ni visions ni mahana tari mazinga ubwe you know to the people who do not understand spiritual things ukona bara cia kiroho that is it. Ni ndathama nyumbere mamenyaga yuka ni ndamadwara thibitari ni nduma thibitari ni ndacoka wira ringi then ngiuka ngingira nyumba riu ira ndonaga ngiuka girent nyumba gicokia mwana cukuru naja ku repack my life ringi ni undu wa muturire wa bara ici. So ndoka riria ndathire nyumbere hau niho ndonaga ni hau niho ninguhiuhite mbere hani hau niho ndonaga rema feast yoka yambia na mbere ya rema feast ri ni ndonaga mono most of men of God mayuka wakwa and gaigwa ni moturaria namo are apostle ayuka kijuria atiriri uyu mtumishi alikuwa na kufanya hivi na hivi no haria mbere haria after mahoya ri ni ndigire makira na atiriri ati enda na uko see it you have been destroying all relationships she has been having ugo no gwa apostle ndigire era mutungatiri uyu kanywa ka apostle. So all of a sudden ndathi nyumbere ni da continue kumuona ringi and I was sleeping wewe mutungatiri wa uria wa kanitha aikara yake apia kuriwe ni arakwariria ni aroka na megagatire the moment wakoma ri ni wakoma megukama kwaririe ku delete ketha ndugakorwo kiririkana kiroko imaka attack that information magathie. So de nyumbere ketha nginya nyumbere ari ni ndigwa apostle era mutungatiri atiriri we just leave it's you have been destroying all the relationships she has been having nitagucokanire manjia gucokaniria ngigwa cini andu mareka atia mararia hau ni hondokaga ngatakwo kwatakwo nginya maitho gukuno maitho kuhurwo kibara physically or spiritually physically ukigwa yes ginyokero enda uruke pare ngaroga so iyo ni gugaga it was so shameful because of them na reda thire nyumbere ari ni da continue ni da kwirie ni ndajite ku listen to apostle kumuforo ria ndomire kanitha ni ndajire ku follow teachings yake lidoka hari doka nyumbe-ini no nyokaga he used to appear when apostle okare muthenya wa mbere ndakomete riri nya yuka ikagikara hau kando akinjuria atiriri hivi ndivyo alikuwa anakufanya masikio
you see there is alama ko understand kerine there is this spiritual ears no igwa mugambo such that mundu ali kunani ukuigwa maundu tacio so akizira uguno gwa if is this what he has been doing to your ears agikunula matu gigwa kiundu hivu maundu gimwira na ndetidanirire nie ndokira ri ndirikane mugambo uriko mugambo riu ni wakati le mafist hakuhiri guka occasion ino and it came to a point whereby hii ingine na wao nikasikia watu wanakuja kwangu wananiuliza Purity nani alikufunza kuongea hivyo ngaje ngigwa nkiwa na saide toro Tetha wanile mtumishi sasa nikasikia egwakwa na nguo cia black ndonye kirete black na apostle ndonye kirete nginya black na kina ndui it's a kind they were fighting ni bara ri mararwa ni bara mararwa mere so akioka magathie so the only person ndonye ni akideithia magioka na igikinya to a point whereby dakoma ni ndigagwa guoya ni ndiramenya andu aya what next me ugakujika atia na hani ndora yanga kwani ni kiki nguwite kirarwaniriro u niki marani foro thutho ni bara ingihire nene atio na kuhingo dakomete ketha menye they are using me spiritually ni dakomete kwa another friend of mine ni ngigwa guoya ndigwa guoya ri njona tiga ngome kwa jirani haugo another friend of mine twari nake so mutungatiri ucio okire akanitumia na adomera ri ndona tutengeria oka ari mutungatiri ucio ekoma nawe akire agikoma nani na ketha menye niwe ajuririe atiri agithie at ukumira ni kwa nani na kanywa gake juria hindi iyo arakoma nawe ni urona niwe arakoma nawe kuna document akuria ukumira ni kwa nani ngigirimuka na gathi so there is this we call incubus and succubus niwe mararia akakorwo ni ara react mahinya mao marahuthira so he used to do that ugono ahutha ekaga na ikinya ndindo nyumba ni ndoka ni ndona ida kwatuka ni ngeire guoya ni njigiro hapana this is too much ni bara isi ni ndewekatia ni ndikuhota na ndro hauri tiga nginya ri kwa rema feast na ndimegwetire muno itegukinyira kwa rema feast gioka tukio na riu gikora na mundu egwito apostle na ni ndeciragia akinjuria uhoro wa matu oka kundeithia kunduta kumutungatiri uriku kumutungatiri uyu anjohorithie na ngikwirago kwiga mwihoko wa kwi mundu wa thi mundu nyagiaga thina so ria njuria gundeci ni kundeithia rekata ni kundeithia randeithia wa apostle na ri ndari na hopes ati okarema feast ri that deliverance no nginya ikete ni urona wetekio na ni urona his level na ni urona hapana this must happen na rira ajuririe uhoro wa matu deliverance yakwa ni hingo yekatia ni hingo ya bia ri nyaja ku jika deliverance na ke na ikinya to a point ge muthenya umwe nditoro igigwa ni kiroko ndariraga kurira ngiuria ngai kainde kiri atia kwani what is happening with my life ni nini hii napitia na kina ndo hau ni hode igire uria bishop ayuka akijira najua ni kazi huna moka gwakwa gutimuda matura gwakwa ingo ya rema feast akijira spiritually lakini sasa mnaongea life nakona niwe kiza najua ni kinyamaza najua ni kazi huna na kiriare na akaokaka ni direct venye utafanya na hivi na hivi na hivi rewe hikinya to a point ginya giaja kweoria ukona rijikarite hau ni moka spiritually mutungatiri uria akoka nginya ngona the spirit of my late dad imumite thutha na hau niho apostle muthenya ucio ahujagia kwa rema feast ri ndamona ri ndajirie kuga ati kwa nini nimeaibika naona ri ni warora mundu spiritual TV ni na ni wigwa ni waconoka ni kuona mundu TV ni hau ngigwa ndeuri na thini ati kwa nini nimeaibika nitakuritithio ndari ditithitio somehow ndikanu uria mareka
Alafu ngigwa mugambo wa apostle athekera gwakwa live and direct na bara cito cia na apostle cikiambia hau uguo uyu ni ndeciria handu hawa kundeithia mokire mai combine effort na no ri ungi ketha manifest undu njuraga ndireraga Ngai athi na mbere akindwanire bare no kumao ni undu I thought they are genuine men of God and have heard stories na stories ni ndigera gwati one time ningoka hetukire such stories in fact I used to listen to them to social medias na gonna as if they don't exist, but I've come to realize these are the things that exist na indo ici koragwo kuo na uguo makuturaga mekaga ni ndingĩoragio sorry to say this ndingĩoragio even I'm not sorry because that's what they have been doing ndingĩerago they are real men of they are not real men of God ndungĩetĩkirie atatiga aria heragwo rini nyonete na maitho makwa na sasa vita ikazindi wakaanza kupiga sasa ta biashara ngioka ni mani na biathara ni mani na maundu mothe ndekaga na ngioka ngiandikwo supermarket already recently ndandikwo supermarket mathiaga nginya house spiritually guthukia wira guthukia nginya machine na ukona all of a sudden machine yumajeka computer yumajeka githi kuhingurira ayezifunguka why because I'm still praying na ndramona ni mumareka maundu acio na to make the matter worse even chasing male friends maoka magachase makamaingata lima odora ndega apostle akiuga ati just go, you are the one who have been destroying a relationship limne maudori banjite ku manifest rujuri atiriri riwe anaka ona gutimbo nakyo gikuhiriria gutire because of apostle akuna ndiura ndamwekire ndikira tora na ni umwe in person simjui in person mi demoi ni demoi preaching ine ciake cia social media hau niho twabanireirie and he attacked mkoingo ani attacked na ndetindanirire kwa social media so vita sito cia apostle ni ndikura cia bidia cia I just used to admire the teachings cia kiriara arathomithania na ngakorwo ati tukinyete to a point oya mbai hakuna mwanaume anaweza kana mimi because of him. He has been chasing them. Na recently I had a friend alikuwa ametoka Dubai and akanipigia simu akaniambia Purity I'm around. Can I come over? Yani tukae kidogo nini as in just that as a friend in a certain place. Kezi ngemwira ni sawa. Na igikoro ni rate ngemwira I can accommodate you. Mudosho okire ati edirwa ati otukwate leave this the woman of God aingatiro kwa ingato so that what that man has been doing na gadigo barashito haswa na apostle ni ungirora kirathi kia apostle is wherever he is ndiye kira turorania na kinake na kethoke ahuthire spiritually it's a kind of marriage, this marriage thing they do spiritually kwa mundu ni akuhikirie kiroho utekumenya alafu ni mukoma nake just once na nikastuka sana nikaamuka so leo igakoro rere maundu yake thajuke ku speak out ni maundu mako ni magical manifest in physical and tefata wake ati ndingikorwo naguo na kigaria maundu maya ni my freedom, my deliverance from him nyodo akinye to a point whereby he's chasing everything ginya biathara magithukia dagerio magoka magathukia arata makaingata ate such that ginya ku attack ginya mwana ni maramu attack. I remember kuituikarite hau gite-ini and Jona easy ni za black you chawi ya black ni guikia nyumba maundu tacio and ngigwa deso down nyodo andu tacio tifate ukoro nyitukirwa namo hau niho kinyite hau niho nginyite nyodo wa post na ndumui nya ndimui na tutasemanya in one kana in person no ndimui through social medias
Riu ureciria atia riu, what are you thinking? Kira ndingiketha bata munene wa uka gucemania nawe ni kuria at least I can like to meet genuine men of God. I think Garuya, I think he can understand me this better maundu aria kunjohorithania na maundu aya manjigirire na ngenda yani to meet with genuine men of God such that mekundeithia kurwa bara ino na kunjohorithania na maundu aria majohete namo. I think you know, you do not need any man of God to help you to do that. I will help you where I can. The reason why you are kitumi kikiratuma uhoro spiritually because inside yourself there is a purpose of God in you. Na Ngai ni akwamurite na Ngai agakwamura ni tondu wa wira uria we agubangire akuhuthire ni tondu wa ugoci wa ritwa riake. Na kindu kiria uroka nakio ri you yourself kiria uroka nakio ri gikorwo ki against the ministries ya andu aria makoretwo magikwa attack spiritually. So whatever they are doing mareka uguo nigetha ma suppress giki gi thiini waku nigetha gitikana manifest tondu kia manifest ni gigoka gutuika against wira uria makoretwo makiruta. So your work it is not to look for men of God. Your work it is to seek God in guidance. Sure. In guidance. Tori na murori wakwa ni wega we need to be very very sensitive na ni kwina andu makoretwo makiaria uko na makaiga we need to be very sensitive na makanitha maria turathi. It is true because andu ingi muno ni guthie kanitha na kanitha urathi ugeciria wathi to the men of God no andu acio ni mathire makitha mahinya mangi nigetha moka ku manipulate andu aria angi nigetha moka maheaga mbeca cianyu makamahuthagira na makota kuta indo cio ciothe. Riu we uturaga wohetwo kanitha-ini you never guti undu wikaga thiini waku and these people they are very potential menya mundu wi wira makuoya nigetha mature makomanipulate magutunyaga mbeca ciao nigetha mahote ku advance maundu ma the kingdom iria matungatagira. So we need to be very very sensitive na makatha maria turathi ku join because if it is not for you joining that church you could not be seated wherever you are. Sure. Ni weriraga gukuma gatoreki muno yakinye tu because umenya atiriri kwira andu maiga imwe ne biacara cia andu because andu ingi mono maenda guku manipulate because they want to steal what is inside you nigetha makomanipulate muno na nikio wona hingo ciothe ni andu marahuthirwo uru I'm not going to go in that direction but allow me kuga atiri na ku advise andu matwiragira when you are going to any particular church be very sensitive because do niki kioparitaga ku uguo do niki guthiega na mbere but I believe the will of God is nithu tumumenye ithuĩ the personal relationship with God tondu kwa mihiano ri if ndathi kwi my father do I need kugerera kwi mundu ungi nigetha andu mane kwi my father. So God want to have a relationship with you where it is not through your pastor it is not through your pastor is any other human being tandu aria angi. So kindu kimwe kiratumo atako is because we na kindu ni uraikara ukihoyaga na your prayers na destiny ria Ngai agwitite gitweka elevated na wambatire ukinyira haria Ngai arenda you are going to be a threat to the kingdom area matungatagira. So whatever you need to do is to commit yourself to seek the will of God. Na Ngai ni agaidaga mundu Ngai ni akuonagia pray for this pray for this pray for this pray for this ginya uhote kumira thiini wa gikiro kiria ukota kumira. So you do not need a man of God you need God. Sure, you need God because wafatara Ngai ni ekota kuoku hamwe nawe and you go and when you need to commit yourself in prayer na kuhoya and God is going to deliver you because mahoya ria wahoya muno ri ataki cio ni ithiraga sometimes ni ithiraga cokaga igathira. Now, what have been bothering me ni their persistence in this war. Unaona, kwa hiyo ndongirwo what is this? Mwanyita. Ndio all of a sudden kama ni ukiwa kwa nyumba uikarete ugo ni mokire ni mahatakire and ukona kama uikarete ugo ni mokire ni mahatakire wetoro ni mahatakire. It's as if people ni tandu matarare ka mundu aikare at least at you have a peace of mind nyo ko relax nyo the handle keke ni for even this tarida the wira handle kwa ni matumire andu maranyuma thutha spiritually. Last time nilikuwa mahali pale nikaitwa na kazi mahali manyumire thutha spiritually gigwa audible voices at we won't let that man do that
On in fact they follow they take monitor on this week how they are following you. So ati I want na nebia that debt or nebia that to aragia. We want to let that man give her that money. Na all of no kiwani audible voices yake siaria. So it's the persistence on this war, it's so alarming in my life. You also need to be very persistent in prayer. You need to be persistent in prayers. Madiko mekaga God is so faithful in all he does. Kindu kimwe rafatara kumenya ni atiriri Satan ndatakaga mundu tamuhingurire murango wa gukwataki. You are the one who opened a door for you to be attacked. When you joined this church, hidio wahoyagirwo, hidio wekagirwo maundu maria mangi mothe. The reason why they cannot attack me because I'm not of that religion. I have not opened that door for them to attack me. So na wega kwira mundu there is no utihinde Satan yauka ukwataki uroguo from nowhere. You are the one who is going to open door either na gwitwara, either na gwika maundu maria mangi gwitindika, either na gwika maundu maria mangi mothe. We no witindikaga hau uguo no gathie ugekota. So the door that you opened, it is what you need to cross. Sure. Now you do not know to the extent where the deep will come. So you need to seek God. You need to seek the will of God, and you need to seek God, and God is going to deliver you. I know a good friend of mine wanagera kaundu kau uguo, and I used to encourage her na ni Guku connect nake nigetha you know you pray and you continue praying na nijue Ngai ni uko deliver thini wa maundu macio mothe wana. The reason why you came here is because Ngai ni arendaga uke nigetha tuguteithie ume thini wa maundu-ini macio mothe tondu Ngai witu ni mwihokeku na wa maundu maria mangi mothe. So you need to seek the will of God, you need to seek God, you need to pray God aguteithiririe nigetha hote kuhokorokerwa spiritual battles na Ngai ni agugutwara na agutwikire giothe wendaga. You don't have to fear. Satan ndari hinya, is only that nitumuheire ithu nitumuheire rutharo wa gwika uguo na Ngai. When you submit yourself to the will of God, Ngai aguthie kugaidaga do this na maundu macio mothe maku ni mekumana ni ukurikira. You just need to trust God. Ungitara ati andu horo wigie kanitha tondu ni ukiruonete ni already you are especially to these upcoming pastors and all that ni hakwa ni dasarendire to these Pentecostal churches and to these Pentecostal churches na ngithi to the Roman Catholic Church. No acokire riu ni na maguru meri thiini. So giona barisho ni nyingi muno, but still they are following me and they are fighting me. Ni dacokire Catholic, but already guide the upcoming pastors kwe mundu ena kouja atoi ladies intercessors and all that. The war is tough. Maundu spiritual manadu mohetwo guku andu mohetwo kuohwo na ni maige ni especially dokire ku realize you can meet a prostitute, example a lady who is a prostitute somewhere studying wakora waria nake ukaigwa arakwira nie purity mani ndio muturire wako wekire atia ni guthukirio destiny mukube maroka. They are doing this, they are hijacking those ladies, they are kirohoma kama train. That's what they are trying to they trying to do to me by the way. Mama train kaundu gawe uka manifest utekumenya how you ko realize ukakora maundu maku maroka message te gwicenja ngiye ukana watuka prostitute ukakora ni wikorire ginya farafara then akoro ni biathara magathi utuku hare oraruta wira and they are men of God. They are real but they are fake men. They are some who to take more than more. But these men, that's what they are doing. Mana train magoka ni ukomire we ni umire wira ni uhigira wira waku, but atakuja usiku achokore hapo achokore muthenya wange ukiingira ona guti undu hakuna kitu unaweza shika hapo, wanakuja wanaiba. So they do these things spiritually ukage ku realize what is this. So I can encourage women who are facing maodu ma kiroho mambo uelewi venye unapitia. These things they are there, and what you'll do is my friend have said, Guku has said here, kaundu kega ni ku seek God, ku seek Ngai makiria na kumenyera kanitha ria urathie, test the spirit that is operating in that church. Ni ndo nie de garage maroho aria ni maroho madu, even metago ma Illuminati mararuta wira kanitha ucio, maroho madu aku ni marutaga namo ukigwa hujia Mahuthagira mai makiria. I've seen them and I have known what they do. Ura ma trainer nya guthukia destiny cia
bado have known what they do these things. Na ndengera go maundu aya ati ningoka ni mwenyewe ngoro ati I'm speaking out. Wewe thiini gatagate cuthu. So until I surrendered myself kwi Ngai ni ani ndungata nikyo ndacokire Roman Catholic Church. So to the upcoming men of God, not a discouragement, but take care. Mundu atekia kanitha iria arathie na mundu ne menyerere kanitha iria roima no kota gute test every spirit. Sure. Da ne njiguite andu ngi muno makiuga hawo, you know, you need ndurabatara mundu nigetha ukinyire Ngai. You do not need anyone to reach God. Na ni sure God is available. In fact, he is listening to us to really ndurabatara no ucio ngi ndurabatara, because people have elevated people na gutindira andu makihenagio ati angane magongona ngane ki, those are lies. They are lies. You need God. Aikonera batara Ngai, then assume it is your father. No nginya utumanire mundu kwi your father ati nigetha baba wanyu amukinyire. If God loves you, you need to go to direct to God. I'm not saying ati horo wa kanitha andu matini ndi ha kuga ati andu matigathikana kana matigike uguo, but we need to be very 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 sensitive. Ngai ucio tungataga ni umui, ni muwaine nake, ni mwaragia nake, ni umui, ni akugaidaga, ni withomagira kiugo kia Ngai. Teach yourself to lead the word of God. Na guthaitha Ngai na guturia maru na kumumatha. Gutiri mundu ragubatara nigetha kuhingurira murango wa guthie kuri Kristo. It is God urabatara guthie kuri we na agutue tondu maundu uguo niguo Ngai ekite. So one thing, Ngai ni ukudeliver, and God is going to deliver you, and God is going to give you hope na ni ukuhe muturire mweru. You just need to seek him, and God is going to take you to another level, because he is so faithful. Na Ngai ni mwihokeku, na Ngai ni mutugi, na Ngai ti mundu. Those are spiritual battles that you are, na tondu we igirire thiini wacio, we no we tu ungihota kuhoya na ume thiini wa spiritual battles icio. As we sensitize our people, kindly let us be sensitive. Kwina andu ingi muno, andu ni mahinguririe mabiacara mathiaga kugera nginya Mahinya nigetha mahote kwa manipulate andu magetha matunye na maike maundu maria mangi mothe, and they advance that the kingdom. So mandiko migatia andu othe manjitaga mwathani oyo makaingira thiini wa uthamaki wa mwathani, na hindi iyo ni mukamenya na maciaro, but because we cannot know, you need to seek God, na Ngai ni guguteithiriria. So thank you for coming, Purity, and God is going to do whatever he is supposed to do, na Ngai ni guguteithiriria. I will talk to ni guguteithiriria kwenda mundu anakenda maundu macio mothe uragerera, na ni atoretie na ni imirite, na Ngai akamuhe ministry, ni gukuguide ti uhoerwo. You pray for yourself. Nigetha hote kumira thiini wa undu ucio, na wariki uguo ndukanacokere undu ta ucio ringi. Ni thia Finzensian. Have trying to visit that traga ku visit mauka makata indo ciothe makoya indo ciothe. These men maundu ara hetukiro gikona ngakinya ha to speak out. Matina kugiria guka guku. Let me give you, by the way, it was a testimony guka ati gukoro ni ngukinya ha ni undu nilikuwa nimeitwa biashara. How ni mugira ati we won't let this man give her that money. Those are audible voices siaria. But in any or the other, kwe mundu twaritie nake ni ndonire tu besa sindiroye mbesa tu ciingira. And because they are following me, they kirio giga, hey, thank you Jesus, ngigwa nduga you see, mundu twari nake bia that in fact atakunipatia pesa, mimi nimeshika pesa na nikarudi kwa nyumba, nikasema at least ni dagia njira ya gukinya ya. So ura gukwira ri wa mbere ndukagure guoya. Sure. Ndukagure guoya. Mundu e bara-ini ri ndaguraga guoya. Number 2, wingire thiini wa bara ino sincerely, na Ngai ni gwika deliverance na maundu mothe ni meguthira. So it's a very small thing, don't take it ati ni undu munene muno. We are going to pray about it, we are going to guide you no howe na ume thiini wa kindu kingi. Wariki uguo ndaguthaitha ndukanecokere maundu mariku. We seek God alone, umumenye iga matha ini mukunyona, na Ngai ni gugutwara kundu kumwe kure. That's the reason why ukire haha uguo. Iki gitagwo githima ni kia ku deliver andu, gia guteithia andu, Ngai amatware kuri the medaga, and one day you are going to come here with a testimony ugi ati ni kuri Ngai murori wa Isiraeli uri utahitagwo ni toro, nake ni guguteithia na ni gugwika wega. So thank you murori wakwa. Mundu ngenda gukinyira na njira iriku to ni ukuigwa maundu, mundu ngenda gukwariria riu nduri ginya mundu riu ni kuhika riu kana wa mbere wikwo deliverance wa mbere deliver. Just pray, you need to pray. Yeah, you need to pray. Na mundu angenda kunginyira namba ciakwa cia thimu ni 0746 295 900, ama Airtel 0784
285 059. Yeah. So don't worry, tika undu kanene itaisha tu na maundu mothe ni mekwagirira. So thank you twagucokeria ngatho cia manyamo na turakuishira Merry Christmas and Happy New Year 2026 na tukamucokeria ngatho cia manyamo ni tondu wa wendo wanyu ria muthiite na mbere ukomutwana hamwe na ithui. Don't fear the devil. Don't usimfie ndari hinya ucio mwingi muno na no we tungeta kuhingura murango wa Satan wa gukwataki. Follow Jesus we rumirira Kristo ni ugutwara na gutu kuria wendaga tondu guo niguo Ngai endaga kuga mucokeria ngatho cia manyamo tondu wa wendo wanyu na muthie na mbere na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya gushare na njira ya comment ara mutikira gutu support thini wa project ni ciothe iria mu supportaga. Ngai witwaro murathima, Ngai witwaro mwika wega na Ngai witwaro mutware kuria kungi. Let's continue seeking the will of God na tuna mbere na kumuhoya na maundu mothe ni mekwagirira. Thank you very much. Thank you Murari wa Ngwa Karaja MCTV wakwa ni gucokeria ngatho ni tondu wa wendo waku thithira mbere na gutuonia na njira ya guturumira ni tugucokeria ngatho. Uyu ni mwaka wa gatano kuma hindi twambiririe kindu gitagwo The Murray Family. Miaka ĩyo ĩtano kuma hĩndĩ twambĩrĩirie The Murray Family oro December nĩ tunyitanagira tũrĩ ithuothe arata othe a Murray Family gũkorwo tũgĩka kĩndũ gĩtagwo Adapt One Family for Christmas. Ũguo nĩ kuona atĩ ithuĩ ta family nĩ twencourageaga o mũndũ wothe ũtwĩroragĩra ũtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa ũkwĩroragĩra kana nĩ mũrata waku kana nĩ iba waku kana nĩ mũndũ mũriganĩtie nake. Ũguo nĩguo twencourageaga especially hĩndĩ ya Christmas. Miaka ĩyo ĩtano nĩ tũkorwo tũkĩhe makirima andũ irio every Christmas na no wega kũmũririkania atĩ na mwaka ũyũ wa 2025 no tuko twina mutaratara ucio wa gukorwo tukirikana andũ arĩa matehotete kurikana andũ acio matangĩhota kũrĩa thigũkũ tangĩma support nĩ othe nĩ tuthina mbeko tukimanyitirira. Maita maingĩ nĩ tugaga to nginya mũndũ ũcio akorwo witũ na tukorwo tũmũĩ no akorwo kwanyu gĩcagi-inĩ no nĩ kũrĩ andũ angĩ makorwo me kũndũ kũraihu na magatwĩhokera wĩra ũcio wa gukorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno na njĩra yerekereire na magatũhe support tukorwo tũkĩhe andũ aingĩ mũno thigũkũ tũra kũngĩhoteka. Nĩ wega kũmenyithia atĩ ona rĩu mwaka ũyũ mũtaratara ũcio tũkwĩraga Adapt One Family for Christmas kuringana na uhoti waku. No adapt family 2, no adapt family 3, no adapt family 5 na ku adapt one family it is cost 1000. Uguo nĩ kuona atĩ ukagũrĩra mũndũ mũtu, ukagũrĩra mũtu wa ngima, wa ngano, maguta ma kũruga na kamucere na gacukari na gapackage tukamwĩkĩrĩra ũguo tukamwĩra Merry Christmas and a Happy New Year. We hau Ngai nĩ akũrathimĩte no uge nĩ ũkwenda kũrũgama hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa Adapt One Family for Christmas. Nĩ wega kũmũririkania mũtaratara ũcio wĩho na ĩkorwo wĩngĩ no hote gũkinya andũ mekwanyu no tũkwĩnĩkanĩjaga wĩke ũguo nĩ atũte gũkorwo tũgĩtambia ndũmĩrĩri ya Kristo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Thiĩ na mbere na gũtwarithia kũhĩtũkĩra namba icio nĩgetha tũte gũkorwo tũkĩbanga family tũkorwo tũgĩcerera kũrĩa macinani tũthiĩ tũmahe thigũkũ na tũmere wega wa Kristo nĩo maigaine. Tũgũthiĩ na mbere na gũtungata andũ tondũ ũguo nĩguo Ngai atũthiĩ twĩkage ũguo. God bless you. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia manyamũ na twĩna CEO wa Mahuthagira Safaris. Kuhana atia? Gũtirĩ na ũru. No mũrathiĩ oro wega? No tũrathiĩ wega. Rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũma ngwĩta haha tũkoretwo tũkĩra andũ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo magĩcera kũndũ kũbuku tene especially kahinda-inĩ gaka ga Christmas. Hihi mũramabangĩra ta Mahuthagira Safaris? Ta rĩu ithuĩ nĩ tũrabangĩra andũ thabarĩ cia nanja yani nja ya bũrũri kũndũ ta Malaysia, Bali, Singapore, you know, Zanzibar, kũrĩa Cape Town na bado gũkũ Kenya nĩ tũramatwara kũndũ ta you know Mombasa, Diani, Masai Mara, Nanyuki, you know all those places. Ũngira customers ya Mahuthagira atia? Kĩrĩa ingĩenda ndĩmere nĩ rĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrabanga gũtwara family yaku kana aciari aku kana ciana kana mũrata you know mwanjie kũbuku tene mutigatengere rĩrĩa gũtukire. So thank you. Ũguo tũrakwĩra ũguo twĩkwĩra ũkĩte confirm atĩ thiĩ na mbere na kũbuku, thiĩ na mbere na kũbuku, thiĩ na mbere na kũbuku tondũ wathiĩ na mbere ũkorwo ũkĩbuku tene noguo wĩna advantage ya gũkorwo ũgĩka maũndũ macio mothe. Hũra thimũ 0718 na maũndũ maku mothe nĩ magĩcotetwo na njĩra njega. Thank you very much for coming. Asante sana.